Mururumo wa karagita gako tumurite mwihoko mweru kuria huria biacara thitĩnji-inĩ ya Makongeni Thika na aria kwa miaka mingi makoretwo magitikia ndoro na kunyua rukungu kumana na guthuka gwa thitĩnji ĩno. Thirikari ya Kiambu nĩyo yambĩrĩirie gwaka werũ thitĩnji ĩno ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ makiri ma Kenya mĩhang'o-inĩ ya ũthii o ũndũ ũmwe na makũmi ma ahũri biacara ingĩ thitĩnji-inĩ ĩno. Rĩu nĩakĩmenya gũkũ ila tũcirathiragĩra gũthirĩra kũrĩa kũrarĩ wenye kulikuwa kumeja mamawe. Sasa hivi kunatengenezwa hivyo, tunafurahia kwa government because hiyo works kwa poa. Thitĩnji ĩno nĩ yambĩtie kũigananio gũitwo mahiga na gwĩkĩrwo cabros o ũndũ ũmwe na gũthondeka njĩra cia gũte maĩ ma mbura na ma gĩko, muoroto arĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria taũni-inĩ ya Thika ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthagathagwo ĩtuĩke mũciĩ mũnene. Venye hii uwanja iko imetengenezwa yani wadhi walikuwa na struggle sana, ujuu walikuwa wanakuja wanapitia juu ya maji nini unaona hii kurara haga maĩ rĩu no rĩu torora kone rĩu uroka haroka hakitwo hii kiwanja kimalizika itakuwa chonjo. Ahũri a biacara thitĩnji-inĩ ĩno nĩ makũngũĩire waki wayo magĩtarĩria atĩ kwa mĩaka mĩingĩ makoretwo makĩgerera mĩtangĩko, aingĩ magĩcakaya biacara gũthũka ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmacũngĩrĩria hathara nene. Customer nĩ attractagwo nĩ kĩndũ gĩthaka na kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia. Ningĩ ona nĩ tũgũgĩkorwo na ngumo njega ya kĩwanja gĩkĩ tondũ ta rĩu tene ũreraga mũndũ ũrerezagĩra mũndũ harĩa ũrĩ mũndũ agakũragia niku tondu ona ndendaga gukinya guku ni uria hihi kurakihanaga tondu ringi taru mani mai ha hari mirwo mani mai moimaho. Kuringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, thitĩnji ĩno nĩ imwe ĩrĩa thirikari yake yambĩrĩirie gwaka mũbango arĩ gũteithia mũhũri wa biacara nini kũgacĩrithia wonjoria wake. No otherwise kiharo twarĩkia gũthondeka nĩ gĩa service na nĩ gĩa kũhakikisha atĩ mũhũri wa biacara mwene matatũ mũndũ ũraingĩra ngari-inĩ ena handũ ekũhota gũthiĩ handũ hena gĩtĩo. Wamatangi nĩ ateanĩirie mũhuhu atĩ kũrĩ na onjoria nini mekũingatwo thitĩnji-inĩ ĩno, akiuga thirikari yake nĩ ĩgũteithia ahũri a biacara nini gwaka nduka cia kĩrĩu cia kũhũrĩra biacara ciao. Ahũri aya biacara othe rĩ tũranie oro mũndũ ekũrutĩra biacara ha na nĩgetha tũmathondekere kaũndũ kega ka ũndũ mũndũ ekorwo na gĩikaro gĩake kĩega kana tu andũ aitũ na hatirĩ mũndũ tũgũkorwo atĩ tũkĩingata kana mũndũ ũkũrenda kũhũra biacara, kila mtu achape biashara yake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thitĩnji-inĩ ya Makongeni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.